huruka na matuko maitu gukinyanira na ugage uguo na hindi ciothe ukagwetaga uguo tondu Ngai niwe wakumbire na wina hinya wa kuruma kana gukorwo ukirathimithia wirathimithagia na ciugo ona ungeigua mwana witu ni uhinyiririkite muno ndukanetikire ngoma gutindike auge ati ni ukinyite muthia never ever ever twina ndagitari Ngeshwa Wambui na twihani getha tukirikiririe mundu megie ironda na nicio ulcers na twiratirire stress itirehaga ulcers ni gutiriga itirigaga ulcers kana ironda icio tondu ni itagiriria chemical thiini wa ironda icio cigokira cikaigua gukambiriria guturwo koguo ri turathi na mbere na kumenya maundu maria ungirigita namo na maundu maria ungika nigetha kugiriria na home remedies kana maundu maria ungika wi mucii nigetha kuhora horeria muno tukuoya ndumiriri nguhi na ni njui mundu wa director witu Chamu read na SMS na mbere da nyambe geithia Mr and Mrs Goama na kuria Sasumwa ni twamugeithia muno ni undu wa kunyitanagira na ithio na mundu wothe ukuona Mr and Mrs Goama me ko umageithie muno mere Kameme ni mendete muno makiria tukorwo tugithie thiini wa ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tumenye watu wanasema nini. James Ngugi uria ndagitari kana ni mari ithimi cia kiriu cia kumenya kana ironda cia nda na kana ni ari dawa cia kunina ironda cia nda fiu kaimana ni mundu gwitwa James Ngugi mundu ungi nake gakiuga Karori Thungu gakiuga nimekuwa na heartburn for over 10 years now. It's somehow complicated because I even feel salivating, I think. I don't know. Nugutua mata ugo. Twabe tukorwo tugithoma icio igiri. Kana atindaga agitua mata. Agutua mata tondu wa kuira ngoro. Ni ndu wa kuira ngoro. Mundu airaga ngoro tondu wa ironda cia nda. Actually andu aingi maigua gutahika kaingi mundu akirona ni aria atahika. Tondu wa ironda icio cia nda. Uguo iko dalili imwe ya gukorwo wina ironda cia nda. Na ucio ngina yake oria kana twina macini cia kiri. Ugicira kinikiri cia better health. Na gure tukwa wandu tukayole Masimba stage. Wakinya stage ya Masimba ni kuona better health. Tukwa hiko ciothe mande ginya muthenya wa kiumia na niguo nditaga ni ndagitari Ngeshwa Wambui na ulcers na ithimi citu twina ithimi cia kiriu na twamenya andu ngire muragira ithimi muno. Ura twikaga ithio twamba guthima andu buri. Tutiamba kuria mundu guthima nigetha tutigire o mundu ati muthimaga buri okay na niguo andu mendete gwitio mbeca cia githimi ithio gitu ndurihagio guthimu to twamenya andu ingi magaga kurigitwo wega ni kwa guthimwo tondu mundu onaga ni guthiga ndekadi ngiri cia guthimwo kuona ndagitari Tobe tuheria andu marihi maya mange maithimi. Haya, turathi na mbere na gukorwo tukiaranĩria ndagitari Ngeshwa Wambui na turathi na mbere na gukorwo tukioarĩrĩria horo wa ulcers na nigetha tukorwo tukimenya kihonia ni kiriku no mbere ndaya ni gukorwo nginyitanira na andu aria marathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ mundu gwitwo James Ngugi Ngai wa muoyo kurathime ni undu wa gutunyitagirira muno Jeseshege Silver Mist Garage Bypass Roai Business Community reke tuthome thank you mundu gwitwo SUW Muriithi tuned mundu gwitwo Josia Getheji tuned na mundu ungi gwitwo Peter Kemani agakiuga murimu wa ironda cia nda ni uhonagwo hihi na tungirigiriria ni uhonagwo hihi na tungirigiriria tia na ni andu aria marathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ reke ngoro ngiona andu angi eri kana atatu aria marathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ mundu gwitwo Teresia Bruno watching from Goigo Thika agakorwo kiendithiria Kisiwa Primary School Broadway High School kuma Thika uhotani mwaso wa Muge na mundu gwitwo ndagitari Irungu wa Maragwa good morning watching from Maragwa town rikiratha hamwe na Ngenya wa Ngenya furniture na Mike wa Maragwa mashabiki mothe ma Kameme TV mere ni ndamarathima ni ndamenderera muthenya mwega mundu gwitwo Mark Japez sounds good morning rikiratha team and number 1 show thegio muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ Ngash Morgan wate gakiuga githurai twi hamwe muno geithiria ndagitari France Moses Njuguna twi hamwe muno guku Kiambu town Ruth Karani watching from Roai pamoja sana tuned na ni nyenda ukorwo ngicokerera andu o tugithiaga na mbere na ukorwo twetereire ndagitari na nigetha tukorwo tukirikiriria maundu megie ulcers maundu megie ironda ni nyenda gucokera maundu maria ndagitari auga wa mbere andu aria mena ironda no makorwo magithie ukoya blender yaku woya blender yaku ugakerakera mboga Ungeigwa ni ciukirire muno ugakirakira mboga ugacoka ugekira carrot ugacoka ugekira cucumber mai mau ukamanywa ni makorwo magiacta base kana makuhoreria kironda kiu mathi ni mathia makahoreria kironda kiu gatiga gukorwo ukigwa uru muno nawe ndagitari agukania maundu megie kunywa dawa cia ruo ni thiaga igatuika kironda kia ndareke tuwe thimu kuma Mombasa na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Hello hello habari yako? Salama. Mombasa mko vizuri? Uko poa. Twashukuru. Ukwenda kuuria kiuria kiriku Milka Makao?
Thina wakwa nĩ acid reflux. Na ikinyĩte handũ ndarĩa irio nganyitwo nĩ acid kisha ngaja kuigua gũtahĩka. Kwa mfano thaa ici ndanyua iria ngecate ngatahĩka. Ndanyua kĩndũ kĩna irio ũguo, ndarĩa irio cina cukari itangĩma ũguo ngatahĩka. Ingĩkorwo nĩ thĩna ũrĩkũ tondũ in fact ndatahĩka ngatahĩka nginya kĩndũ kĩa yellow. Nĩegũkwĩra ndagĩtarĩ ikara hau Milka. Thank you muno kuma Mombasa. Ndikĩoĩka hena thimũ ĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Tucokererie studio na nĩgetha tũkorwo tucokerie. Nĩ araigua ũru mũno. Na ũngĩigua mũndũ ũratahĩka gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũtahĩka na kwanza aratahĩka kĩndũ kĩa ngirini, mũndũ nĩ aiguaga ũru mũno. Thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Ulcers nĩ kĩndũ stubborn mũno. Andũ aingĩ me ulcers makwĩraga matirĩ diet yao, matirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũguo nĩ ũkorwo na obstruction tondũ wa kĩronda. Obstruction iyo nĩ gũtũma kĩndũ kĩrĩa warĩa gĩkarema kũhatũka. Ũguo warĩa tondũ wa bio ĩrĩa kũrutĩtwo thĩinĩ wa tondũ wa digestion ũgakora ĩkiuma na ĩgakorwo ĩna ndũrũ mũno. Mũndũ aiguaga taratahĩka ngaĩ kana nyongo. Mũndũ aiguaga kĩndũ kĩrũrũ mũno gĩkiuma na ulcer tugire tondũ wa kũira ngoro kũu araigua rĩ, na tondũ wa gũcinwo haha rĩ, andũ aingĩ nĩ metigagĩra nginya kũrĩa. Ũgakora mũndũ ũcio nginya nĩ anjĩrĩria kũhĩnja, mwĩrĩ wake nĩ waga hinya mũno. Andũ aingĩ ona no wĩcirie marwarie mĩrimũ ĩngĩ na no ũkore mũndũ na ti thĩna ũngĩ, nĩ thĩna wa ironda cia nda tondũ mĩrĩre nĩ haha thĩna na nĩ mathĩna mangĩtũma nginya mũndũ age ona nginya ma affect nginya periods. Ĩkũ affect period na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ mwĩrĩ waku nĩ waga maguta marĩa tugaga ma bata na thĩinĩ wa mwĩrĩ. Hormone ciaku ciakorwo ci affected. Mũndũ ũcio nginya period ciake kwa ciatuĩka ciĩra thĩna. Okorwo nake nĩ mũndũrũme rĩrĩa ndacũ rĩake rĩkahotoma tondũ mandacũ maku makũhotoma tondũ nda ciaku ciĩna ruo. Second ndũrarĩ kwagĩrĩire nĩ wagĩrĩirwo kũrĩa irio nyingĩ mũno. Tũwĩragwo ndũkarĩe ngwacĩ rũcinĩ nĩ ũkũrũngũrĩrwo. Na rĩu reke tũgĩeterere ndagĩtarĩ. Milka araigua aranyua iria agatahĩka nĩkĩ na twĩragwo iria nĩ rĩteithagĩrĩria kũhoreria. Iria digestion ya iria nĩ nditũ mũno gũkĩra kũrĩa nyama, gũkĩra kũrĩa gĩtheri. Nda yaku nĩ ĩkoragwo na thĩna mũno wa kũdigest iria. Nĩkĩ na iria nĩ maĩ? Nĩ nditũ mũno iria na cikarore nyingĩ mũno. Ũguo digestion ya iria nĩ nditũ mũno thĩinĩ wa nda. Second ũngĩkorwo wĩna acid ĩrĩa rĩrĩa rĩgatweka rĩgathũka. Rĩathũka rĩ ũkaigua nĩ rĩanjĩ kwambata nyingĩ rĩrĩ ũru mũno rĩgacina. Kwĩ mũndũ ũkwĩra ndagĩtarĩ niĩ nginywa iria thaa ici ndingĩna ndaka ithano tariĩte bata. Koguo iria ti base. Nditigia tondũ wa digestion yayo nenda gũtwekorwo na tũmaĩ tũnini digestion yayo ĩhũthahũthe. Otherwise warĩnyua rĩ iritũ o ũguo rĩrĩ mũndũ aingĩ nĩ kũharwo maharagwo. Makwĩra ndagĩtarĩ nginywa iria thaa ici rĩthiaga rĩthiĩte tondũ wa digestion yayo kũritũha na gũkorwo nda yaku rĩ ndahota kũdigest wega. Ũguo nĩ mathĩna ma digestion. Ũguo nĩ wega ndũgatũme iria tarĩ kũrigitwo. Actually kwĩna twĩraga we tiga kũnyua iria, tukanagia mũndũ kũnyua iria rĩngĩ na ulcers kũringana na tuona digestion yake ihuana. Ũguo iria tiga kũrigita. Ũndũ ũrĩa mwega wa kũrigitwo no gũcera clinic-inĩ na nĩho njuge gũka kwa Better Health. Ulcers cirigitagwo cigathira tondũ nĩguo andũ menda kũria kana nĩ cithira biũ. Kwĩ mũndũ kwĩra ndagĩtarĩ ngoragwo na ulcers mĩaka mĩingĩ. Mami witũ nĩ arĩ ulcers mĩaka 10. Mamu wanyu nĩ akorwo na ulcers ũkarigwo we ũkĩire na ulcers ha. Wa mbere no ũkorwo nĩ thĩna wa genes ũkorwo kwa nyumu na ulcers. Tondũ ugire ũhoro wa pressure na mathĩna ma arthritis. Ona ulcers no ũkorwo nayo nĩ kwĩ andũ makorwo nayo ya genetic. Atĩ kwa nyinĩ kũrĩ ulcers ũnyuothe mwĩna ulcers inyuothe. Na kũrĩ mĩciĩ huana ũguo. Ndiũ kana wonaga andũ marĩ special diet me cukuru. Ũkona sister yake nĩ arĩ special diet. Ũgeciria nĩ gũtonga marĩa atongo kwao nĩkĩo maheagwo special diet. No nĩ ulcers mena cio akora kuma mamu wao makiũkĩte mena ulcers na nĩ cithiraga cingĩrigitwo na njĩra yagĩrĩire. Ciana cia itonga no ithuĩ twakĩhũmbũraga gĩtheri. Niĩ ndendete niĩ ndaugaga niĩ no nyende tu mũthenya ũmwe tu ngare special diet. Ndarũa mbere mũrimũ mũru cio mũrũaru nĩkĩo special diet. Rĩu rĩ twauga eke atĩa rĩu? Atũcere clinic-inĩ cia Better Health. Nĩ mũkũrĩ Mombasa? Nĩ Mombasa agakorwo kuo mweri 11 Sunday ya mweri 11 hetagwo Sky Park Restaurant opposite Blue Room. Wakinya Blue Room okia thimũ aheo dawa mweri 11 Sunday. Before that eke atĩa? Before that no amerie icio dawa cia painkiller icio cia antacids. Ageria gũtũmĩra na ageri kũrora kĩrĩa ararĩa gĩkamũthũkĩra. Ambabe atigane iria wa mbere. Anyihanyie mũrĩre wa protein arĩa matunda na vegetables. Nĩ cikũmũteithĩrĩria gũkinya hĩndĩ ĩyo. Tondũ oka clinic ici twakũheo dawa thĩna ũcio thire ulcers thire na kwamba thimũ mũndũ ũcio moke wega. Haya nĩ ndikĩoĩka twĩna ndũmĩrĩri nguhĩ na ndiũĩka director witũ Chamu akĩrĩ na ndũmĩrĩri 3 kana 4 na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Twitter, Facebook na kũndũ gwĩtagwo Instagram na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Twerwo mũtige na spices irio-inĩ mũtige gwĩkĩra spices.
spices tigana cio ona njohi na andu a mira matige kuria mira na andu aria mendete gukorwo magithagumia gucokia makambe ti wega muno tondu twero ungitanuka muno gukoragwo kiranda yaku ukimihe message ati kuri irio raria igacoke ikarekereria acid iria thiaga irio riu wagikorwo watanuka na gutire kindu raria ri acid iyo yaitikira nda yaku ithiaga igatuika ironda ithiaga ikaria hau hathiururukiirie nda nyama icio ithiururukiirie thingo cia nda ikamiria tondu ni ikoragwo inditu muno ikoragwo ihariirie gukorwo igithia irio koguo tige gutanuka uratanuka niki big jicio tinda ugitanuka ciake kai uracokia makambe nawe mundu wa mira utige kuria mira uraria mira kai wi mburi uraria yake nduthi uria nyeni okoro ni nyeni urenda uraria ya ndu tondu ni gukurehera maundu maingi muno constipation gutura ndu amira aturaga kioro haya we mundu wa turathi na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ na turathi na mbere na kũhonia ironda no cikuhona na mũno ũtigage gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa irio cina spice ndagĩtarĩ kũrĩa andũ tũtigĩtie wambere no kũmera ndukambe kũheo ndawa ciothe ũtamenyekete nĩ ulcers ĩrĩkũ wĩnayo wake no nginya wambe ũthimwo ũheo diet woka clinic cia Better Health tukoragwo na nginya nutritionist akuheaga nginya mĩrĩre yaku nĩkĩ ũtangĩrĩa nĩkĩ ũngĩrĩa nĩkĩ ũkuongerera makĩria na iko wina arthritis to gudirauga andu aingi arthritis makoragwo na ndawa matangĩnyua tondu ni makinyite makagironda cia nda makagia pressure no mwacia clinic cia Better Health mundu macio ni mokaga wega ndamu ya Better Health ko kuja kayore masiba stage wakinya masiba ni kuona clinic cia Better Health na Wednesday rida karati na ale Starbuck na gu Thursday rida thika rwambogo wakana woka thika rwambogo ni ukagura muthenya wa Thursday na twera andu akuria gugwitwo na ikuru gatinda kanation ni mwenyewe kwa inashiko Tusema ina Nation Hotel on Saturday na ninga ko ni mwenyewe personal. Ugo Saturday ko gatinda. No tiko ishiki ciothe clinic cia Better Health ala kayole masibale. Ciko cihingure. Ugo ugiuka ku ni uguthimo ndawa guthima gutie marihi. Tutigire o mundu wothe ni aheo urigitani wagiriire. Ugo ugenda kunyona no uthie Facebook yakwa wandike Gesho wa boy wa Riadashu. Etagwo Riadashu. Ena gibito kona kyo rucio hwaine Kameme FM niguo thainya nginya thaa tugitari Riadashu Tuesday tarajo horo wa madashu twatigira mundu taira na megutha magi family ri mucie ni Riadashu nginya actually nginya alsa ne ndauga ni hotomagia Riadashu niguo arthritis handu hothe hagitura Riadashu ria kuriti giko rira njira njega na family ni gugithuka ugo ayo clinic cia Better Health ri madashu makuri marumbuya na njira njega na no ngimahe namba getha makinyone 0718 10 0718 10 iyo namba dada Gesho wa boy wa Better Health ndewa mu yake murathima na kebuhe madashu niguo muno na andu anyandarwa makorwo magituthikiriria na makorwo magiuka guku nigetha tukorwo tukiaraniria na tuma na ndagitari Gesho wa boy ni thengio muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ngakihoka atiriri ni wagunika muno na maundu maria mothe tukurehagira nigetha ugunike na ndirauga murimu it's not your portion kana murimu ti waku o thiini wa ritwa ria Jesu ndugetikire no ukume no tige kuonia ati no uhote gukorwo gikunina hindi ciothe iraga murimu nduri waku na mutihatire handu mwitainwo na ni ukuhona thiini wa ritwa ria Jesu waragia irathimo thiini wa kanua gaku tiga kuraragia irumi na reke ngikwire kiria wendithagiria andu aria angi angikorwo waragia kirumi kuri andu aria angi no kio kiri kurumagirira ona ciana ciaku na ruciaro rwa kau Riu reke tukorwo tugithi thiini wa gukunjura mukwana nigetha turore maundu maria mahanikire mithenya ya tene muthenya ta wa umuthi na nigetha tukorwo tukiuhiga tutigaikare andu ta mifugo o uguo na nigetha tucoke tuigire thiini wa social media njitagwo Gesho wa Kariuki kuma county ya Nyandarua na ningwendete muno makiria tondu wi wa bata na no tugutonga in Jesus name tondu indo ni cia ndadi